O mĩciĩ igana rĩmwe itũũra-inĩ gũkoragwo na mũteithĩria wa mũrigitani wa itũũra ũrĩa ũthiũrũrũkaga agĩthũrimaga andũ mĩrimũ ĩtiganĩte ta ya cukari na kũhaica thakame nĩguo kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Spika wa mbunge ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi nĩ agathĩrĩirie wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ arigitani aya, akiuga makoretwo makĩrutĩra na njĩra nene. Naomba we also need to harmonize their salaries so that kazi wanafanya wasikie they are part and parcel of this government. Mũteti augĩte ateithĩrĩria aya arigitani matũũra-inĩ nao makoretwo magĩteithĩrĩria kũrũa na mĩrimũ ya cukari hamwe na kũhaica thakame na njĩra ya gũtaara mũingĩ mĩrĩre mĩega. Nimekuwa na wao pale kwetu dia tukifanya mambo ya huduma mashinani, nimewapata hapa, wanafanyanga kazi kubwa sana ya kujitolea. And there is a reason tunaomba serikali. I know those people who work under community health promoters, watu wameajiriwa through community health promoters, they don't earn money commensurate to wale wengine wameajiriwa na county government. Harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria mahotete gũkinyanĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ magiritanĩtie ũtungata ũyũ na ngwatanĩro njega gatagatĩ ga thirikari ya kaunti na mbunge gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagunĩka. Tũteithĩrĩrie aikari a gũkũ gwitũ na aikari ya Kenya, tondũ tugaga your health is your greatest wealth. Ona tondũ tugatĩra imwana citũ wĩra nĩtũkũmĩra mũrutĩra kazi mashinani. If we don't have a healthy generation, then we can never have a productive community. So kũrĩa mbunge ithuĩ nĩtwahĩtũkirie watho. Harĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, mũteti akinyĩirie atĩ matikwĩingĩrania na ũteti kuona marĩ wĩra-inĩ wa gũtungatĩra mũingĩ. Tũthime mũndũ na wĩra ũrĩa amatũmĩtwo kũruta, na niĩ nĩ njũĩ ikifika 2027 tutakuja tuwaonyeshe tulisema hivi na tumefanya, si ndio? Sisi tuko kazi, wenye wako siasa wafanye siasa. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.